Teithio na mihaka IEBC na tondu akiri haha na niwe onakiri mutongoria wa reingi bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga katugiko tugikeraniria nake etagwo James Kamau Murango no kwa hinda ri tugukorwo tugikimunania ta senator. Thengi muno senator gukorwo gikeraniria na ceceni ya Kameme TV. Hi tugikiambiria gukoretwo na morito maingi ni tukiguite maundu haha na haha kuri we uhotani uri wikoretwo naguo na gukorwo ugikihota ang'ethaniri aku na gap nene muno uraiguate muthenya wa umuthi. Reke njuge umuthi ndi mukenu na nyambe njokerie Ngai ngatho muno aikaria Kirinyaga timu yakwa family yakwa na are mothe maranyitiriire tondu tiganimo nitungiateire mwiboko tene muno nikoretwo kuona monditu maingi kuri are matetikagia ati ni twagiriru gukorwo tugititira ni twagiriru gukorwo tukimatungata. Ngenda kuga undu wa mbele ni bana ta Murango andu a Kirinyaga marathurire polling station ciothe guti polling station yona emwe ndiracindirwo ni mundu ona umwe ni kuonania mena mwirikiriro munene muno kuma ku Murango ati ni egukorwo abana ta senator akiruta wira uria mwagiriire uria kwagiriire. Undu wa mbere Kirinyaga ni ikoragwo na maundu maingi ni ikoragwo ina mathina maingi. Undu wa mbere ni mbeca iria tunengeragwo mbeca cia current expenditure tondu ngoretwo ndi mbunge itatuigana tumana tandu ma Kirinyaga gwakinya korwo ni tumaundu turia tutumagirwo thiini wa kugaya mbia Kirinyaga kwerio ni gwa itonga ithuĩ tutikorwo tuna hardship areas kwoguo mbika thikagariro migunda no ithuĩ tugatigo tutena mbia ingigana kuruta wira. Ngenda kuga ndathie undu wa mbere kurora mbia ni ciakinya thiini wa county uria ciagiriire na ciakinya guku na oversight ku make sure mbeca cio no iraruta wira uria kwagiriire thiini wa Kirinyaga giki. Undu wa keri agriculture ni yacokirio thiini wa senate on involved ku mawatho maingi muno punitive acts ta imwe itago AFA act ya 2013 43 yokire kiuga makandamia na nitukoragia makandamia maingi muno thiini wa Kirinyaga no nginya mari konyoragwo mbere ya mendetio uguo tukioya mbeca cia murimi tugiciikira mibuku-ini itonga na nituciwe thiini wa Kirinyaga na ngandamicio bando baikonyorwo guciiragwo icoko igatuika smuggled Tanzania. Ungirora export ya makandamia Tanzania ikoragwo igiringia iguru gutikira Kenya na aria manacera kutani gutimu kandamio no mongo ni Tanzania makoragwo naguo. Uguo ni kuga twatunyire murimi mbia tukibe bururi ungi foreign exchange ni undu wa kugeria gutongia andu anini na niyo ndingiwa bana ta senator ucio ni watho mwe ndingienda ucenjio mundu obe mburi yake kuria kwenda makandamia mundu endie mena makoro kuria kwenda wakorwo ni munyui wa kabua anyitanithio na murimi wa kabua koguo tutiri turarikia kuikate kuthondeka matho ma guteithia arimi thiini wa Kirinyaga. Wakorwo ni kindu gitagwo ta Mwea na kuria tukuragia macani mwena wa iguru fertilizer nginya umuthi ya subsidy yuka kundu gwitagwo Thagana ugakora muikari wa Ngariama kana muikari wa Gatwiri ona ngenda fertilizer aratumira mbia nyingi uria yange wigurire nduki-ini no twende kunyitanira bana ta senator. Undu wa mbere ni guka ku decentralize ona fertilizer uria rabana na subsidy ya fertilizer ikinyire arimi mitu mothe na mbei iria yagiriire na mathare magiriire. Uguo no nyende kuga ati niyo bana ta Murango oguo murathurire mona mwiboko rengo murutira wira otoguo ndathurirwo Kirinyaga ngithura MC ndathurirwo na kura 17,000 na 600 gukira MC wothe ore wathuritwo na riu ndathurwo na 95 96 gukira senator wothe wanathurwo. Oguo ndirarutire andu wa wira Kirinyaga nginya turakinyira turakinyirie no ngurutira andu ma Kirinyaga wira. Kuma hau wamba gutigira ringi urakoretwo we MCA wa dinini muno ya Kiruguya na utugaiko wakiuga wagithurwo na kura 10 kindu kwa hinda riri uri senator ugukorwo agitongoria county ya Kirinyaga yothe county ina wadi 20 niki kiu aikaria county ya Kirinyaga maraikorirwo magikirora he Murango na ringi ungikiuga success ino yothe ri yumanite naki utongoria to kuthurwo na kwaria utongoria ni urenda urume na mundu ena musimama gwakinya ni gutetera Wanjiku o kiama kiria gakorwo aikorwo Wanjiku ena mathina ni wagiriru ni kwaria tondu ndatwaro senate ni Wanjiku ndirina wa Kirinyaga ndina twaro senate ni andu angi koguo ngwenda kuga atiriri baria bothe Wanjiku wa Kirinyaga ari vinyiririo ona korwo akavinyiririo no kana no Murango no ari aragia no ngu ni Murango akoragwo atari ngoretwo ndi majority leader miaka 5 koguo ni ndongoretia assembly miaka 5 na ni umenyaga ona county assembly ya Kirinyaga bagutongoria teitheru rita rithiru ona majority leader ngama munyito meita 3 teitheru no ni ndabotire ku balance utongoria wa assembly na gukorwo tukirutanithia wira na ngavana ani mumbi wa iguru niketha service ikinyirira andu koguo ngwenda kuga Murango ndacenjetie na ngirikiriria Murango nyina umite Mwea akabika go Kirinyaga na maundu mangi ithuĩ to family Kirinyaga ni county nini muno koguo Murango ugaga auria ngugite sichagui simbagui atakainizika simujui koguo ngumarutira wira na kiganano no samba no rume na ku make sure ni ndiraniria na Wanjiku
ku make sure kiria arenda ni kiamukinyira na kiria aretie ni anengerwo. Tukirekereria muthia-ini ritana riaku kuri ang'ethaniri aku tondu ihenya riro ragitengeraga rirakiri na ang'ethaniri marageretie gwiguikia haria kona-ini. Ndingiuria ang'ethaniri yakwa na ndikimoe akina Daniel Karaba akina Kathanga ni turari nake bingo ya siasa ni rathirire na giti kivagwo mundu umwe itena rimwe na ikorwo itena ria ritira kietera kubeo giti gia senate no ririuka ibinda ringi ndingiuria tunyitane njara kuna ndibanio ikoragwo kuo riria andu marite giti gia siasa no ngirora onithio tutirenda gucerekea muno tondu kuna andu matibetio na no njuri onithio twacinda tutikathi gucerekea undu tungigo tugiturithia arumamiriri kana aria marusite tondu moni andu teithwe reke tumenyage kuna andu mena ironda maraboria kono gucerekea tucerekea indecolam tondu gucinda na gucindwo ciothe ciumaga ku Ngai koguo ndingienda kuga ni moke tunyitane njara mingi ni twaranirie na already tubote gutwarithia bururi Kirinyaga na mbere koguo na turi arata tu family imwe turi arata umuthi ni murango rucio niwe urazindirwo. Heki uria ndathie itakuritie senator turonaga mugika campaign murakoragwo mwi hamwe atongoria UDA na kwa munyaka wa Ngai atongoria yothe reke tuge na koti yothe ni muragikuru mukingira atongoria ingi county-ini ya Kirinyaga urumo no tuguthie na mbere na kuona wira-ini ugikirutwo kurikaria county ya Kirinyaga. Reke nyambe njuge Kirinyaga performance ya ugikia kia UDA ni tura sindire ite nyingi makiri twa sindite ria turari Jubilee 2013 ongera MC tuna 17 ara twa sindite 2017 twari MC 15 ongera gete ga senator ni twarusite kwa independent candidate umuthi ukuma governor senator women more than ma UDA uguo ni kuga ona to andu ni mena mwirigiro nginya kiama kia UDA muno ku deliver njoke bau bangejuge uborokoni siasa iria turekaga mugikuyugaga thegeri tire ciare moni mwatu no nyitaniri witu tukiwinyitanira ni turamenyaga wega twanyitana ni tugucinda no ithuo mundu eka binya gake murango eka binya gake ngabana eka binya gake women rep eka binya ka MC mena kabinya kao koguo ithu ni turamenyaga wega itugicitu kuria thi biu tuna MCA wakoro kuna kathina agaturipotera na ithu tukanyitana wega tuka make sure maundu mothe ni twikite na korona umurore wega nginya obisi tunyitanite twana tatongoria tukiiga obisi bau ni turanyitanagira maundu maingi na riu urumo ci mukuthi na mbere na kuona ni mukuthi na mbere na kuona na mbere ona tondu ona MP mothe ni make makia UDA tutina gitumi gia gukoro tukirwa na maundu mangi tukoro tugika ni ati tariu Kirinyaga ngirora kumbasari bana ko ni MCA kumbasari kubano ni ngavana kumbasari ngiribano women rep na CDF akone igucoka no yumaga mbasari na guko kuna duplication nyingi muno yake ndoge gwito mbasari tutiri twabota guikara thi ni ukoraga mwana umwe abeto mbasari ni atongoria atano na kuna mwana atabeto kuthie mbere ni tukubota kunyitanira tondu tigucindana no wanjigo turenda guteithia niketha tungiga mbeca iria turionaga ithuo tuka make sure twa target mwana umwe tukuthomithia ciana nyingi muno Kirinyaga na nini ningukorwo chairman wa thayu na kuiguanithia na ndingikare mune ndirikimwira. Aya thengi muno uciagitagwo Senator James Kamau wetagwo murango na ni wa cuma uria ugukorwo gitanywo ukihingira indo cia county ya Kirinyaga na ugitigirira ati aikari ya county ya Kirinyaga ni magiko magikigunika na mawatho maria magiko magikimateithia kwa ihinda riri agitumitwo kuria Senate kuria gukorwo akiri senator wa county ya Kirinyaga kwa ihinda ria miaka 5 kuma county-ini ya Kirinyaga mwaro uri kuriwe mwana wa studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa kĩaria nĩ gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio na nĩ wakorwo ũkĩaria na Senator mũthure kaunti-inĩ ya Kirinyaga James Kamau Murango ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA kwa ihinda rĩrĩ na tũkorwo tũkĩhiũka kaunti-inĩ ya Laikipia tũnyitanĩre na Paul Mwaniki atũtarĩrie ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio. Paul Mwaniki agĩkorwo nĩ ũranjigua? Thank you muno ndirakwamukira na njira igwete no toguo ugatwambite hema goko thiini wa thukuru wa secondary wa Nanyuki Boys kuria maumirira ma county matanyitwo gukorwo makirekererio ihinda o riothe nginya kahinda-ini gaka tukire guku o thutha ithatu cia kiroko no maumirira maria maumite mwena wa Laikipia ya rugongo Laikipia irathiro na Laikipia ya ithiro nimo megukoragwo makionganiririo niguo tukorwo tukimenya no gukorwo ari governor wa Laikipia kwambiriria na riu guthie na mbere nginya kahinda ka miaka 5 no gukorwo imutumia mubunge wa
kaunti ino na oho no ukorwo ari senator wa kaunti ino otoguo mwiroreri urona ni ati andu ni meyumiritie na njira nene gukorwo makiamukira maumirira maya guku thiini wa horo ino ya Nanyuki hai na muno makiria ni ndirona ati andu aria mekinyitie kana atongoria aria mekinyitie ni ahuraniri a iturwa ngurani aria mararugamite muno makiria aria turona thiini wa muthenya wa umuthi ni akiama kia UDA ni turona uria wari governor wa mbere wa Laikipia niwe Joshua Irungu uria ukoretwo ekinyitie haha hamwe na uria marahuranira gitura kiu nake kana munini wake ni ndirona mutumia mubunge wa kaunti uria urarugamite na kiama kia UDA niwe Jane Kagiri thiini wa horo eno ni ndirona ona senator wa Laikipia wa ihinda riri uria niwe John Kinyua uria onake urakoretwo akirugama na kiama kia UDA aria angi mararugamite hihi tuge ta governor muno makiria turarokoragiria giturwa giki gatagati ka ahuraniri eri niyo Joshua Irungu na governor wa ihinda riri Ndiritu Muriithi uria utahotete gwikinyia guku kahinda-ini gaka no twakorwo tukiremenyithio ati no akorwo mwena wa Bomas acio eri niyo turakorwo tukirora muno makiria tondu niyo marari ahuraniri aria tungiuga nimo maratengeranitie hamwe na aria angi marari wa Kaba John hamwe na Mburu Kamau twathie mwena wa atumia kana mutuia murugamiriri wa itura riri kana wa kaunti ino Jane Kagiri maratengeranitie muno makiria na Bethi wa Ithira wa Diana Virginia wa Boy o hamwe na Purity Kedi na twathie mwena wa giturwa gia Senate gitige kiratengeranitio muno gatagati ka John Kinyua uria niwe senator wa ihinda riri o hamwe na mutongoria wa kiama gia KANU kaunti ya Laikipia niwe Maina Njenga muthenya wa ira ni turarekereirio kana maumirira ma giturwa kia ubunge ni mararekereirio mothe thiini wa icigo ciothe cia bunge ithatu iria kaunti ya Laikipia na muno makiria turakoretwo tukirora gihuraniri kana uhuraniri wa giturwa kia mubunge wa giti kia Laikipia ya irathiro kiria kirahuranagirwo muno makiria ni mutongoria wa kiama gia TSP niwe Mwangi Kionjuri o hamwe na mubunge uria wi haha wikwo ihinda-ini riri niwe Admin Ndedi na Ndedi arakorwo akihagurwo muthenya wa ira uria Kionjuri aregwatire kura 30,000 na kura 50 Ndedi nake akiona kura 28,000 na 21 koguo tugithie mwena wa Laikipia North ni ati mutumia uria ukoretwo ho kana mubunge mutumia uria ukoretwo wiho niwe Sarah Rekorere ni arahotire gukorwo akiyukia giti giake o ringi na ni arahotire gukorwo agishinda uria urahuranagira na tigiti wa kiama kia UDA niwe Maina Munene o hamwe na mubunge wa mbere wa Laikipia ya Rugongo niwe Matthew Lempukel twathie mwena wa Laikipia ya ithuro ni turonire ati o uria nake wari mubunge atana korwo gihinda ihitena-ini ria mwaka wa 2017 niwe Dr. Wachira Karani ni arahotire gukorwo akiyukia giturwa kiu ringi na gushinda uria marahuranagira nake wa hakuhe niwe Caroline Wanjiku uria urarugamite na kiama kia Jubilee tukiririkana ati mubunge uria urakoretwo ho kahinda-ini kau Patrick Mariro ni akorirwo agitiganiria kuhuranira giturwa kiu na agithie kuhuranira giturwa kia governor no akihotwo ni Joshua Irungu hindi ya nomination cia UDA na koguo ndarakoretwo ari barotine thiini wa mwena ucio tukirora iturwa icio ithatu ni turona ati Laikipia ina kamutugo ga gucokia andu aria matete hau kabere tondu ungirora ta Wachira Karani ari ho mbere agicoka guikio Jane Mariro no rwa ndwara Laikipia ya ithuro ni maramucokia ungithie mwena wa Laikipia ya Rugongo Sarah Rekorere ni hindi arakorwo akihuranira giturwa kiu yake kana egukorwo agithie tamu ya gatatu tukiririkana ati tamu yake ya mbere yari ya guthukio agicoka akiingira na uhoro munene muno agituika mutumia wa mbere gukorwo agithurwo thiini wa rurere rwa ukabi na kuona ati ni akoretwo akiruta wira ni marahotire oho kumucokia ringi tuka mwena wa Laikipia ya irathiro nikuo kwina maundu maria manene kuona ati Kionjuri ni akoretwo asavite kana mubunge kwa matina matatu tondu aingirire bunge mwaka wa 1997 na kiama kia DP uria athire nginya tamu ithatu igithira na tamu icio ithatu ciathira niguo acokire kurugama kiama gitigwa kia governor thutha wa katiba njeru no akihotwo ni Joshua Irungu na mwaka-ini ucio kana githurano kiu kingi niguo erirwo ni president atige gukorwo akirugamia mathie makaruta wira nake thiini wa thirikari nene na hau niho aheirwo giturwa kia minister wa urimi agicoka kuhagurwo na riu hihi ni agicokete ringi na mururu munene ni gukorwo akirorwo muno tondu riu okana kiama giake gia TSP kiria muthenya wa ira akiaria wende gukorwo eri mutongoria o wa Laikipia irathiro no ni gukorwo agithingatithia maundu maria megie gicigo kia kirima kana kuria mugikuyu akoragwo kaunti ni 11 egukorwo akirora maundu mau na njira ndikiru koguo ebunge egukorwo weti mubunge wa Laikipia irathiro tu no ni gukorwo akirora maundu maria megie gicigo-ini kia mwena wa kirima koguo kahinda-ini gaka maundu maria twetereire ni aria megukorwo makianirirwo
gukorwo makioya itura icio ithatu ndagweta ikio giturwa kia governor, giturwa kia mutumia wa county ya Laikipia mubunge na giturwa gia senator kiria twetereire na hikiki niguo andu a Laikipia tukorwo tukimamenyithia na makorwo makimenya kumanagia na riu ri nia megukorwo mari atongoria ao na tukorwo tukinina njira ya githurano kana tukorwo tukinina maundu megie ithurano thiini wa county ino already a Kenya othe metereire gukorwo makimenyithio no ugukorwo mutongoria wa bururi undu uria urathie na mbere mwena wa Bomas of Kenya. Gucokia kuri studio tugukorwo tukirumira ndeto ino niguo kurehera mwiroreri wa Kameme TV maundu mothe maria megukorwo makiyumiria thiini wa gicigo giki kuma guku thiini wa county ya Laikipia ni county namba 31. Gucokia kuri studio ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Uria maundu maikaire na maumirira mothe wona marikia gutarwo ntugukorwo tukikumenyithia kwa ihinda riri ni wega tukorwo tukihiuka county-ini ya Nyeri tuthikiririe maria marathie na mbere mihango ya gutangathwo kwa maumirira ma giturwa kia governor. Have wronged each other during the campaign period so that we can be together as a nation. Asanteni sana na nawa appreciate sana. Now I'm going to read the results, or rather the performance the way we were performed out there. Please, candidates, I'll still call you candidates because I don't know how to call you now. If you scored less, don't feel belittled. Tomorrow is another day, another chance, another opportunity. Never feel that you are small or you are not worthy. You are very worthy. There are many areas that you are good at. Politics is very challenging. And I'll start now. I'll start with the Count Women Member of National Assembly. That's a position that is usually held by women at the county level. I'll read the name of the candidate and then I read the votes cast in favor of each candidate. The first candidate is Gudumbi Sani Jerry, 4,497. Karigo Priscilla Wabaire, 15,518 votes. Karugaru Margaret, 6,491 votes. Komuros Wamboi, 12,190. Mudhoni Anne Caroline, 11,846 votes. Jory Mary Jerry, 4,475. Joroge Annie Wajui, 18,373. Washira Rahab Mukami, 200,155. Waome Jacinda Wajira, 15,475 valid votes. That's the performance of all the candidates, 9 of them in the county. And now, I want to take this opportunity. To declare Washira Rahab Mukami the duly elected County Women Assembly
agithie na mbere gutagathwo kaunti-ini ya Nyeri na mundu gwitwo Rahab Mukami uria niwe mubunge mutumia kaunti-ini ya Nyeri akorwo gitagathwo ta muhotani. Reke tuhiuke tucoke guku Nairobi tuthie thikiririe maria marathie na mbere cikaro-ini cia Bomas. Iswelo, Kakamega County. Total registered voters 55,091. Total valid votes 33,523. Rejected ballots 451. Odinga Raila 27,997. Ruto William Samoei 5,205. Wahiga David Mwaure 76. Wajakoya George Ruchli 245. Result for Bunyula, Busia County. Registered voters 50,031. Total votes cast that's 7,311. Rejected ballots 359. Odinga Raila 29,827. Ruto William Somei 7,163. Wahiga Maola 83. Wanjakoya George 240. Results for Mwingi North constituency, Kitui County. Registered voters 68,829. Valid votes 43,817. Rejected 286. Odinga Raila 31,655. Ruto William Somei 11,508. Wahiga David Mwaure 230. Wajakoya George Ruchli 424. Thank you. Haya na kamiti ya IEBC no irathi na mbere kuamukira forms 34 B na niakorwo commissioner wa IEBC Francis Waderi niakorwo agitangatha icigo inge iria ciakorwo ciongererekete ari ni hamwe na Bumula kaunti-ini ya Busia oro hamwe na Mwingi North na no tuguthie na mbere gukumenyithia iria ingi ciothe igukorwo ikiongerereka ririkana maya ni maumirira kuma icigo bunge na no muhaka mamukire ciothe forms ciothe 290 kana magana mere ma 90 kuongerera imwe iria ni ya diaspora. No tuguthie na mbere gukumenyithia o uria meguthie na mbere kwamukira maumirira maya ni tuguthie na mbere gukumenyithia na no urathie na mbere kuona maria maragithie na mbere kuhanika thini wa county ya Nyeri kuria gugwetete murugamiriri mutumia county-ini yo Rahab Mukami niakorwo akiheo certificate na maumirira magi no maragithie na mbere gutangathwo mwena ucio county-ini ya Nyeri. No turatanya kuona maumirira ma giturwa kia ugavana magitangathwo tukorwo tukimenya no gukorwo akiheo certificate mwena ucio oro hamwe na giturwa kia senator county-ini iyo ya Nyeri na bica icio urakiona mundu ugwitwo Rahab Mukami uria nawe urari
women rep kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ akorwo akĩheo certificate yake na aragitagira giturwo kiu na tigiti wa kiama kia UDA na kuringana na maumirira maria matukinyeire mundu gwitwo Rahab Mukami aregwateire kura 2,255 agakirumirirwo ni Ann Wanjohi na kura ararugamaga na tigiti wa mundu kiumbe kura 18,373. Jerry Jori wa kiama kia Jubilee araegwatire kura 4,475. Sani Jerry wa kiama kia Usawa aregwatira kura 4,497. Uguo niguo maundu matariĩ gĩturwa-inĩ kia mutumia mubunge kana woman rep kaunti-inĩ ya Nyeri mundu gwitwo Rahab Mukami wa kiama kia UDA niwe wakorwo akihotana na egwatira kana ahotana na kura 2,155. no tugukorwo tugikumenyithia wona maumirira ma gĩturwa kia governor mandirirwo kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ tukuhiuka mwena ũcio tukorwo tugikumenyithia maumirira uria matariĩ mwena ũcio na no tũrathiĩ na mbere kũngetia kaunti itiganĩte. Hau gabere nĩ tugukoretwo twakumenyithia kana mundu gwitwo Paul Mwaniki nĩ gukumenyithĩtie uria maundu matariĩ kaunti-inĩ ya Laikipia thĩinĩ wa iturwa cia icigo bunge kaunti-inĩ iyo na wona maumirira ma gĩturwa gĩa women rep senator na governor manirirwo itugukorwo tugikumenyithia uria matariĩ mwena ũcio. Ningĩ ũririkane no tũrathiĩ na mbere kũngetia uria maundu matariĩ mwena wa Bomas uria kamĩtĩ ya IEBC irathiĩ na mbere kwamũkĩra forms 34 B kuma kuri afitha kuma constituencies kana returning officers wona manirira ni tũrathiĩ na mbere gukumenyithia maumirira kuma icigo itiganĩte. Uguo niguo maundu matariĩ kwa ihinda rĩrĩ na no wega ngorwo ngĩkumenyithia atĩ IEBC ihetwo nginya tarĩki 16 ni muthenya wa kere kiumia twerekeire mahetwo nginya muthenya ucio makorwo manĩrĩire muhotani wa gĩturwa kia upresident. Nitugukorwo tugikumenyithia uria maundu megukorwo magikara mwena ũcio na no wega ngorwo ngikumenyithia uria maundu maikaire thĩinĩ wa mwena wa Kasarani maumirira uria maikaire mwena ũcio thĩinĩ wa gĩturwa kia governor oro hamwe na senator kuria kuronekana mundu gwitwo Johnson Sakaja egwateire kura wa kiama kia UDA 1,736 nake Polycarp Igathe akamurumirira na kura 98,219 na kio gĩturwa gĩa senator mundu gwitwo Edwin Sifuna wa kiama kia ODM agatongoria na kura 123,596 akarumirirwo ni Wanjiru Margaret wa kiama kia UDA na kura 104,316. Reke tucoke mwena wa Nyeri tuthikiririe maumirira uria marathiĩ na mbere gutangathwo. 1,447 valid votes. Waithanji Masi FT 3,372. Wamatinga Wahome 221,664. Congratulations. Thank you very much. You make it. You made it big.
I think I've missed something. I've not said that Bwana Matangi is the duly elected. Hiyo nilisahau. Congratulations. Thank you. Yes. Madam, congratulations all of you. Hey, and the son, as tall as. Hata umenifanya nikasikia. Kaunti-inĩ ya Nyeri na mũndũ gwĩtwo Wahome wa Matangi nĩ arĩkia gũkorwo akĩanĩrĩrwo ta mũhotani gĩturwa-inĩ gĩa seneta na akorwo ararũgamaga na kĩama kĩa UDA na akorwo akĩhotana na kura 221,617 akarũmĩrĩrwo nĩ Priscilla Nyokabi wa kĩama kĩa Jubilee na kura 7,718 akarũmĩrĩrwo nĩ Kabando wa Kabando akarũmĩrĩrwo nĩ wa Bugu nyamureke tuthikiririe maumirira magitangathwo ma giturwa kia ugavana kaunti-inĩ ĩyo ya Nyeri. The first one is Kaiga Mwalimu Edward Mutai, 213,373 valid votes. Kirinyaga Engineer Ibrahim Wangi Maina, 26,372. The third candidate was Madenge Zuo, 81,467 votes. Number 4 was Munyiri Maina Peter, 4,497 votes. That was the performance. And now, Mwalimu Edward Mutai Kaiga Okay. I hereby declare that Mwalimu Edward Mutai Kaiga of ID number 0583699 has been duly elected as the county governor for Nyeri County.
Ucio nĩ gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akiamukira certificate yake akianirwo ariwe muhotani na nowe urari gavana wa kaunti iyo ya Nyeri na akorwo akihotana na kura 213,373 ararwagirira giturwa kiu na kiama kia UDA akarumirirwo ni Thuo Mathenge uria urayukirie kura 88,881 akarumirirwo ni Ephraim Maina wa kiama kia Jubilee na kura 26,372 na kia karumirirwo ni Peter Munyiri uria uregwatire kura 4,797 ugwo niguo maundu matarie kaunti-ini ya Nyeri ogwo wakiona governor wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni arikia kuamukira certificate yake na akorwo akianirirwo ni Martha IEBC ta muhotani wa giturwa kia o governor kaunti-ini yo hau gabere ni gukumenyethetie senator ni akorirwo akianirirwo kaunti-ini iyo na ni mundu gwitu wa home wa Matinga na akorwo akiyukia kura 221,617 arumirirwo ni Priscilla Nyokabi wa kiama kia Jubilee na kura 7,718 kabando wa kiama kia NAK na kia karumirira na kura Juge Muhera mundu gweto Priscilla Nyokabi wa Jubilee aregwatire kura 70,000 Juge Muhera na 718 akarumirwo ni kabando wa kiama kia NAK Kenya na kura 23,000 na 140 na mugwaja akarumirirwo ni Wambugu Nyamu na kura 6,447 reke tukorwo tugicoka mwena wa Bomas tuthikiririe ni mariko marathie na mbere. Candidates: Odinga Raila 21,531, Ruto William Samoei 9,440, Waika David Mwaure 104, Wachakoya George Luchiri 304. Makueni County, Makueni Constituency. Total registered voters 102,827. Valid votes 61,390. Rejected ballots 381. Odinga Raila 48,557. Ruto William Samoei 12,341. Waika David Mwaure 90. Wachakoya George Luchiri 402. Thank you. no irathi na mbere kwamukira forms 34B kumba kuri ishigo bunge zikana no muhaka makorwo makiamukira forms ciothe 290 kuma kuri ishigo bunge ciothe kuongerera imwe iria ni ya diaspora na kwa ihinda riri mamukirite forms 34B 22 hari 290 nemwe reke tuyuke kaunti-ini ya Nyeri kuria wahu wa Ngugi araraniria na governor Muthure Mutahi Kahiga. Nyeri, habari yenu? God is good and all the time. UDA
Negatho Mubi ndĩrenda kũnyitanĩra Mubi na arĩa makoretwo makĩhotana kwambĩrĩria na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa wakorwo akĩretain gĩtĩ gĩake kana nowe ũrarĩ gavana wa kaunti ya Nyeri. Ningĩ Kahiga kana gavana Oture, hihi ũraigua atĩa ũkorwo ũhotanĩte gĩtĩ gĩkĩ na rita rĩrĩ ũracoka ũraugire nĩ turn of fresh, ũraigua atĩa ngoro-inĩ yaku? Thengio mũno Wahu, ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno makĩria mũno nĩ nyihĩte mbere ya Ngai na ngatĩĩa andũ a Nyeri nĩ tondũ nĩ matĩĩte thayũ na wĩra na bara ĩno ndĩrarĩ hũthũ, ĩndĩ Ngai nĩekĩte wega na magatũhe ũhotani. Nĩ tũracokia ngatho makĩria na nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩama kĩa UDA, kĩama kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte across the county na region, na no wega tuikare tũrĩ kĩndũ kĩmwe na njĩre andũ a Nyeri ona arĩa othe tũracindanaga nao nĩ andũ a Nyeri, tũheane itĩo tũrute wĩra ona no tũkũmatungata. Rĩngĩ thengio mũno gavana, reke njaranĩrie na wa Matinga. Rĩngĩ seneta ũraigua atĩa ngoro-inĩ yaku gũkorwo ũhiũkĩtie gĩtĩ gĩkĩ? Thengio mũno, nĩ ngwenda ũndũ wa mbere gũcokeria Ngai ngatho na hau atũkinyĩtie. Njoke njuge atĩ mũingĩ wa Nyeri nĩ ngũmacokeria ngatho nĩ ũrĩa marekire campaign na thayũ, matinarumana, nĩ twĩ Nyeri kwanakorwo kwĩna ngũĩ gũtirarĩ nayo. Njoke njokeria andũ arĩa tũracindanagĩra iturwa nao tondũ nĩ marekire campaign ya thayũ na arĩa marahotirwo maretĩkĩra, arĩa marahotana nao ndĩmahoe na ndĩmathaithe nĩ wĩra wambĩrĩria rĩu tũrutĩre wĩra andũ mũingĩ tondũ nĩ twaugire atĩ nĩ wĩra tũrenda na tũmarutĩre wĩra. Matinga, reke njaranĩrie na Mũkami ũrĩa wakorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩa women rep gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Rĩngĩ Mũkami ũraigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ũcokete ũrĩ ta women rep wa kaunti ya Nyeri? Thengio mũno, ndĩraigua hotetwo mũno nĩ wendo wa andũ a Nyeri, nĩ ũndũ nĩ ũramenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kerĩ mahe wĩra thiĩ na mbere na kũmatungata. Ũndũ ũcio ndiwoete raithi tondũ nĩ tũkoretwo na mbara nene mũno thĩinĩ wa Nyeri County, especially nĩ ngoretwo ngĩrũĩrĩra kĩama kĩa UDA gũkũ Nyeri na njĩra nene mũno. Andũ a Nyeri nĩ ndĩramacokeria ngatho na ngaigua ndĩnyihĩtie na ndĩmere ndikũmaconora, ngũmarũgamĩrĩra na ndĩmatirĩra na ndĩmarutĩre wĩra itarĩ na guoya. Ngai witũ amarathime na arathime mĩciĩ yao. Thengio mũno Mũkami, na acio nĩo magĩkorwo magĩkĩiyũkia iturwa itiganĩte. Noguo agĩkorwo gĩkiuga atĩ gavana Mutahi wa Kahiga nĩ akorwo akĩiga ũrĩa maracindanaga nake na njĩra ya hakuhĩ mũno thuo wa Mathenge ũrĩa ũroĩkaine ta wa Ngũkũ, ũrĩa wakorwo akĩiyũkia kura 81,767 nake Mutahi wa Kahiga akorwo akĩiyũkia kura 213,373. Ephraim Maina ũrĩa ũrarĩ nowe seneta wa kaunti ya Nyeri akorwo akĩiyũkia kura 23,672. Speaker kana gavana wa kaunti ya Nyeri nĩ akorwo akĩarĩria mũingĩ ihinda rĩrĩ, reke twambe tũmũthikĩrĩrie hanini. We have just come to the end of a grueling competition, a campaign that was very vigorous. But as I stand here today, having received the highest number of votes in this election by the people of Nyeri, I am indeed very humbled before God, because it is God who has done it for us. Secondly, I would want to say that I honor and respect the people of Nyeri because they have not let us down. 5 years of grueling work, dedication and commitment to this mother county has rendered results, and we are proud that the people of Nyeri have chosen work over everything else, commitment over everything else, dedication over everything else, and to them I say I am indeed humbled. As your servant, I promise you another 5 years of dedication, hard work, commitment, availability to you, and forever being only a call away. To my worthy opponents, thank you very much. It was indeed trying, it was testing, and you gave it your best. I also did give it my best, but victory can only go to one person. You are sons of Nyeri, and I want to promise that I will serve you with dedication like I did to everybody else. The campaign period is over. We forget the past and focus on the future as we develop Nyeri. To Nyeri we say hongera. To the IEBC,
Really, I am very, very impressed, especially because of the county returning officer and all other returning officers, the constituency returning officers. We want to really appreciate the good work you have done. You have done a marvelous job, and to you, we say thank you very much. Now, this campaign was not about ourselves. It was not about me. It was about the many, many, many men and women who spent restless nights, spent their resources, traversed this county, spent endless nights without sleep. To you all, I say thank you very, very much. To my family, my beautiful wife, Carol, my son and daughter who are here, Gideon Gedenji and Grace Wangeshi, and even Robert Kahiga, who is not here with us, and Mombi Catherine. To all of you, the long nights, the sacrifices were worth it all. To God be the glory. Thank you very much. Mubi Muraru wa Kameme TV ucio ni governor wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga uria wakorwo akiariria muingi uria uri thiini wa horo eno kana uria wakorwo ki witness akenengererio certificate ndukariganirwo ati Mutahi wa Kahiga atuikire governor thutha wa uria mari ari munini wa Homega kuru korwo ikihuruka na gikorwo ikiapishwo ta governor wa kaunti ino ya Nyeri no githurano-ini gikira rugamite ta governor na akorwo muthenya wa umuthi akiyukia hotani akura makiria 213 na koguo ni akorwo akenengererio certificate na kiria mareka thutha wa haha ni guthi gukungwira kana gutwara ukungwiri uyu na kuja faraini kuria magukorwo magikungwira nyambe njire mwiroru wa Kameme TV maumirira wa maundu uria makoretwo mahana guku kaunti-ini ya Nyeri na kaunti ya Nyeri ni imwe ya kaunti iria iraroretwo muno kuona kuria gicigo-ini kia mbunge kia Mathira nikuo uria ni munini wa William Ruto Rigathi wa Gachagua aumite na riria Rigathi wa Gachagua korirwo agicagurwo kana akigwetwo ta muhuraniri wa munini wa William Ruto ni akorirwo akiapisha kana akigweta uria ugukorwo kimutiko kana uria ugukorwo akirugama na gituro-ini kiu kia Mathira kia gicigo kia mbunge kia Mathira na arakorwo agicagura uria muhuraniri wa gituro kiuriretwo wa Mubi uria wakorwo akiyukia hotani na akorwo akenengerio certificate muthenya wa umuthi maundu ugu kaunti ya Nyeri maikarite uguo Mubi na nitakwarika undu ni gwakianirirwo ma MCA ni kwanirirwo ma MP aria othe mararugamite na kiama kia UDA kaunti-ini ya Nyeri nio makorwo makiyukia hotani aria mara uguo ni kugate MPs aria othe mararugamite na kiama kia UDA ni makorwo makioyo hotani wa icigo mbunge ciothe ithathatu cia kaunti ya Nyeri na governor, senator na women rep no kiama kiu kia UDA na nio makorwo makiyukia hotani muthenya wa umuthi makorwo makenengerio certificate ciao na kumania na hau ni twetere maumirira ma upresident uria kila mundu aikarite ceceni-ini ciao cia TV meroreire na koguo Mubi no korirwo na kiuria no tagikorwo wina kiuria kuma ku kaunti-ini ya Nyeri gucokerie mwaro ni tugucemania mutamburuko-ini wa mohoro aikorwo hari no ndungi mwaro ni waku nĩ ngatho mũno makĩria wahu wa ngũgĩ nĩ gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio na ngwĩciria maũndũ nĩ ta marĩku o ũguo wakiuga kaunti-inĩ ya Nyeri tondũ nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra ahotani gĩturwa-inĩ kĩa MCA hamwe na MPs kana atongoria a icigo mbunge oro hamwe na gĩturwa kĩa senator, women rep na governor o ta ũguo wahu akorwo agĩgũtarĩria kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩhiũka thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tunyitanĩre na Wambui wa Mwangi atumenyithie utari wa kura ukinyete ha mihango ya kwanĩrĩra ahotani. Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua tumenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Ndira kuigua Mubi wa Chege ndakorwo ngikwira ngukorwo ngikumenyithia uria utari wa kura urathie na mbere guku kaunti ya Murang'a tuli thukuru-ini wa muthingi wa technology gicigo mbunge gia Kiharu guku nikuo tallying center ya kaunti ya Murang'a icigo-ini cia ubunge ciothe maundu ni marikiriire o wega na riu kiria gitigarite ni kwanirira maumirira ma iturwa ithatu giturwa kia governor wa Murang'a senator wa Murang'a na mbunge mutumia niwe women representative wa kaunti ya Murang'a no gitire kiranirerwo gitumi hari icigo igiri cia ubunge citakinyetie maratathi mao
goko tallying center ya county nigetha magikorwo makianirirwo. Ndenda tunyitanire na Saumu Chilchil, karibu Kameme TV. Na tunashukuru tena na tena na tena. Tumekuja hapa mara mingi na kila saa tukija uko hapa kutuhudumia. Nataka uongee na mtazamaji wa Kameme TV, utuelezee ni kwa nini kwa sasa hatujaweza kusikia matokeo ya women rep, senator na governor wa county ya Murang'a. Kuweka results zote pamoja za constituency 7 inahitaji kazi, kwa sababu tuko na 1189 polling stations, na kila polling stations lazima tuweke form A. That means we have to be very keen and it takes time. Kwa sasa tumepata constituencies 5, tunasubiri 2, na wakati wowote watakuwa hapa ndio tuweze kujumlisha hizo hesabu ndio tujue nani ndio mshindi katika hii kinyang'anyiro. Haya, na labda ungeweza kutuambia ni maeneo magani haya ya ubunge ambayo hayajawasilisha makaratasi yao ndio uweze kutangaza, na najua umekubali umepokea 6, zimebaki umepokea 5, zimebaki 2, labda unaweza tuelezea ni zipi? Hatujapata za Kiharu na Kandara, lakini Kiharu wameahidi kwa wanakuja wakati wote kuanzia sasa, na pia Kandara wako njiani wanakuja. So wakija ndio tutamjumuisha hizo hesabu. Tutajaribu kufanya usiku huu wote, tujaribu tumalize kadri ya uwezo wetu ndio tuweze kuona kama kesho ama jioni kesho tunaweza kuona kama matokeo yatakuwa yamefika vipi. Ni sawa, labda tumalize kwa wito wa amani. Wa Kenya bado huko wanagojea matokeo sana sana hii ya county level na pia ile ya president. Kwa kweli matokeo, unajua wa Kenya walienda wakapiga kura na matokeo ni yale wananchi wamesema. So kwa kila wakati tukubali yale yatatokea, tuseme huo ndio uamuzi wa Kenya, na kwa wakati wa watu wa Murang'a iwe ni uamuzi wa wengi wa Murang'a, na tunataka kuweka amani na tumedumisha amani, especially hapa Murang'a tumekuwa na amani wakati wote. Asante. Asante sana, endelea na hiyo kazi mzuri unafanya. Asante. Saumu Chilchil niwe returning officer wa county ya Murang'a, na nitukoretwo tugioka haha maita maingi twaguraigua agikimwira na ndari aranoga gukorwo agituhe maumirira maria arakorwo amukirite, na no akeigua atariria auga ni amukirite maumirira ma icigo 5 cia ubunge thiini wa county ya Murang'a, na iria itigarite ni 2 tu, kuria ni guku Kiharu na Kandara. Ungirora icigo icio 2 cia ubunge citigarite nicio cikoragwo ciri nene muno thiini wa county ya Murang'a, na muno makiria Kiharu, tondu Kiharu ginya ikoragwo na sub county 2 iria nicio Kiharu na Kahuro, na kwa uguo agakioneka iri nene, na maratathi macio rakiigua ma women rep, governor o ndumwe na senator ni marakioya kahinda gukorwo magicokaniririo ni tondu ni maratathi maingi, ni fomu nyingi, ni undu wa uingi wa andu aria maragikirie kura icigo-ini icio 2 cia ubunge. Ni atutariria atwira ati ni arehoka gukinyiria hihi utuku wa umuthi ni agukorwo akiamukira maratathi macio, na akirore kana ni akahota gukorwo agitangatha ahotani aiturwa icio 3 ndagweta muthenya wa rucio kiroko kana muthenya wa rucio hwaini. Kwa uguo ndamuthikiriria ni ta ndeto eno itagutirihwo utuku wa umuthi igatirihwo muthenya wa rucio, no ndigutiga gukorwo ngiamba hema guku thukuru-ini wa muthingi wa technology nigetha kungigikinya ati ni akwanirira maumirira. Undu ucio ni gukorwo ngikumenyithia we mwiroreri wa Kameme TV. Mubi wacege guku kwina ndeto ikoretwo igithie na mbere mitambo-ini, na no aigwa Saumu Chilchil ni aroria a Kenya magerie muno kuiga thayu, hohi na njokanirio nene mitambo-ini ya kiriu thiini wa Facebook kana WhatsApp ikorwo igikinya muthia, tondu a Kenya already ni marikitie guikia kura, gutire githurano kirathie na mbere tha ici, ni kura iratarwo, tweterere maumirira. Uguo ni wega a Kenya makorwo makiiga thayu, uria uhotanite ni ahotanite, tondu gutikire hohi ingituma kura cia mundu cinyihe kana ciongerereke. Ni uhoro ukoretwo ukiario muno ginya ni atongoria. Utuku wa ira ni turaraniirie na Ndindi Nyoro
arauga we ona angikorwo akoragwo akihura ndebe mwena wa Kenya Kwanza ndari hindi angitikira kwario miario ingicungirira ngui guku bururi-ini na kiria arerire aikari a Kiharu aramerire makorwo makiiga thayo makorwo makiaria miario ingituma a Kenya mage gukorwo makihurana tondu bururi riria ugukigia bara ni tuwe ona andu aria makoragwo makinyaririka muno ni ciana na atumia biashara ikarugama bururi ugakorwo nduri undu urathie na mbere na kwa uguo thayo niguo urakorwo ukihunjio ni atongoria o gwata maabitha IEBC aria tukoretwo tukiaraniria nao na nigetha a Kenya magiikare mari kindu kimwe tuturaga tuhoyanaga cumbi tukahoyana nginya mwaki gwiciria muthu wa Chege gwiciria hindi ya nyino wakorire tukihoyana mwaki ugathikwa ni imbo gakuwa rutungu rugiakana na ucio niguo undu uria thayo uria turenda a Kenya maikare mari naguo ndiwe kana Mumbi wa Chege wina kiuria no gwa kahinda gaka macio nomo maumirira maria ndinamo na hihi ngirikia no ngugwetere abunge aria marathurirwo icigo mugwanja cia ubunge cia guku kaunti ya Murang'a kwambiriria na kuria kianda biu mwena wa Gatanga kundu kuu kuratongoragio ni mubunge wetagwo Engineer Ndwati Ngugi na arari wa kiama kia Jubilee arahotani araruaga giti kiu araruagirira ona kiama kiu kia Jubilee no ndanakorwo akihotana tondu ni arahotirwo ni wakiri Edward Muriu wa kiama kia UDA tukabata haria Kandara nakuo Alice Muthoni wa Wahome niwe arari mubunge akoretwo ari mubunge wa Kandara wagatena kwa itena ria miaka 10 na Alice Wahome nowe urathurirwo mubunge wa Kandara nginyagia riu na koguo agwikorwo agiserve kiria twitaga tamu 3 ari ta mubunge wa Kandara guthurwo maita 3 atagutigithiria kana hatakugia na ungi gatagati-ini gake kuonania Muthoni wa Wahome hau ni arutite wira gukorwo ari njamba ya kuma Kandara tukabata kigumo kurari na mubunge uretagwo Ruth Wangari wa Mwaniki wa kiama kia Jubilee na kiama kiu nokio arahuranagira nakio giturwa kiu no ndanakihota gukorwo agithurwo tondu ni kurathurirwo Charles Munyoro na kiama kia UDA tukaigira maragwa mubunge kuu aretagwo Mere wa Ithira kana wa Maua na wa Maua ni aratwikire wa gucoka na kiama kia UDA na aragitangathwo muthenya wa ira kuria thukuru wa arutani wa Makuyu ta muhotani kana mubunge wa maragwa muthure etereire o kwihitithio tugagioka guku Kiharu ni ndakorwo ndagutariria Ndindi Nyoro no orari mubunge na ni aratangathirwo utuko wa ira ati nowe agukorwo ari mubunge wa Kiharu wa kahinda ka miaka ingi